Beth Muthoni uria niwe mwene mwana ari na ruo ruingima ni etaririe uria kinyire thibitari-ini munene wa Kiambu muthenya wa Jumamothi ari na matanya ma kwamukira mwana wake wa mbere indi matanya make matigana gukinyanira. Urikagira akinjira njeterere mathaa matandatu riu ngigieterera gweterera ngigua ruo rwatuika too much ngimuria kana no manyongerere mai nigetha at least mwana akorwe na space ya guthaka no nyanjirire njeterere na ngigua auga nindiramathumbura muno ngimuria ikoro nindiragithumbura ri no muhe rifaro at least ngithie kundu ngugiteithika thiga giko CS nindasainire ndina mwihoko ati ningutwarwo CS ndiatwarirwo CS manjirire njeterere ati no mathaa ma mugomo makinya ri matikunishughulikira. Muthoni augite ni kironda gigutura ngoro-ini yake kuonona thutha wa mitangiko na ruo runene na maundu maria onaga atumia aria angi makigerera atangikirwo muthi wa keri indi mwana wake ni arikitie kuhuruka ari oda. Tondu no andu kwaria ni rona andu angi makihurwo na mundu akaikirio nginya maratathi make akerwo athie na kou ndakuhundumirwo ni mundu riu ni ngiaga kwaria ndikae guteithika na mwana wakwa orire itateithikite. Nindaigua ruo ruingi muno tondu ndagitari ucio ni ndamwirite tu agerie uria gwika ahonokerie mwana at least nigetha nyone kiria kiratumite ngue mwana ihinda ria mieri 9 no matumaini mwisho ndiraumire itari na mwana ucio. Muthuri wa Muthoni akiuria uthuthuria baraginyo na wana ihenya wigi ndeto ino utafanio na aria mekunyitikana na mahitia mwerwo makinya make watho kuna korwo mutumia wake ni atangikirwo uria kwagiriire mwana wao ndangiakuire kirwo wega tondu okire wega na mwana ni athakaga wega Sunday mwana wakwa ari mwega nginya hwaini thema mwana wakwa ari mwega kone tangikirwo wega ndina witikio mwana wakwa igire nake thaa ici na ni mwana ari na hinya ari na kilo 3 ni mwana ari na hinya ti mwana ari na handu. Riu kiria family no tigitwo nakio ni kiha kingima matari na mumiriria kuona ni mwana wao wa mbere riu makiuria kihoto kionekane niguo undu ta uyu ndukanahanikire mundu ungi ati undu utuke niguo wa mwiso wa kuhappen ungihanika ringi ni uru muno kuite mwana mieri 9 mwana ucio ni ndari handu ari mwega ndagika ya mwiso rira guteithika agatuika ni atuka wa gute moyo wake nundu wina kiha muno nigetha atumia aria no maguka kugia ciana ri matikagerere maria ndagereire ti wega mundu oke wirigirire ati uka kugia mwana no kirora inuka na ithanduku riake. Mwena-ini wa thibitari ukiregana na uge wa ati manathi thibitari-ini ino ni magomete guku makiuga ni mambikite uthuthuria wa ndeto ino. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.